Ũũ nĩguo kũrahanaga gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi ũndũ ũmwe na kaunti ingĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana kũndũ gũtiganĩte. Mĩhang'o ya ũkuui ĩgĩtharara na njĩra nene, athii o ũndũ ũmwe na ene ngari makĩhinyĩrĩrio gũkorwo na wĩhũgi mũnene mabarabara-inĩ. Hathara ĩno ndĩnatigana thutha nginyagia mathibitarĩ, ũmwe wamo arĩ thibitarĩ wa Aga Khan gũkũ Nairobi, kũrĩa maĩ ma gĩko marathererire nginyagia thibitarĩ-inĩ ũyũ na kũiga arwaru na hahũ arĩa matangĩkagĩrwo na njĩra ya hi na hi, ona gũtuĩka ndeto ĩno nĩ ĩramũrĩkirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi. Kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta nakuo kũrahanaga ta ũũ, nginyagia thingo itingĩretiririe morũrũ ma mbura ĩno gũkũ mĩtũrĩre ya magana ma mũingĩ igĩtigwo hatĩka-inĩ kumana na mbura ĩno. Kũndũ kũingĩ kũrĩa Akenya maceraga gwĩcanjamũra ta kĩrurumo-inĩ gĩa 14 Falls mwena wa Thika gũtingĩcerekana nginyagia kũrĩ arĩa marakararia morũrũ ma mbura ĩno marekora hatĩka-inĩ nene ta mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũraire haha 14 Falls thutha wa kũrigicĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ. Mwena wa Nyatike thĩinĩ wa kaunti ya Migori, famĩlĩ 10 nĩ irĩkĩtie gũthama kwao thutha wa nyũmba cio kũhobanĩrio nĩ kĩguũ rĩrĩ rũhonge rwa rĩera rugĩte mbura ĩno ndĩgũtigithĩria kura nginyagia mũico wa mweri wa Dithemba.